Baada ya hapo wanafunzi Rĩrĩ gĩthomo gĩacokereria nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ, igĩna itiganĩte cia basarĩ nĩ ciambĩtie kũrekererio. Sisi hapo administration hii tukuje. Kĩmwe ta kĩu nĩ kĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina, kũrĩa aheanĩte kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa ciringi mirioni 4.6 kũrĩ arutwo a ikĩro ngũrani kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno. Women rep aheagwo mirioni 50 na cia kũheana basarĩ o mwaka nĩ mirioni 6, na tũgayanagio, tũgoka tũtatũ, tũgoka twĩrĩ, tũkagayanio, no kĩrĩa kĩnini kĩoneka tũkagaya. Na haha ndĩrona ndĩna list ya ciana 359. Kĩrĩa kĩnini tũkũmũikĩrĩria, muongerere kĩrĩa kĩnini Ngai ekũmũhe, ciana cicoke thukuru. Na aciari, ndĩngũmũhoya na gĩtĩo, nĩ aciari aingĩ heaga basarĩ mũkarega gũtwara ceki thukuru. Mwarega gũtuĩka ceki thukuru, gũtwara ceki thukuru yaikaikara, tuona nĩ kũ expire, tũkamĩkanja, tũkamũhe mwana kĩ. Na hĩndĩ ya ũheani ũyũ wa basarĩ nĩrĩ aciari amwe mathingatĩte rĩtana rĩrĩa rĩanakorwo ho kuma o hau kabere rĩa igĩna ciothe cia basarĩ kwanjia o kĩa MCA, ambunge, magavana, wabici ya president na ya mũnini wake, na ona kũngĩhotekeka cia andũ na ikundi kĩũmbe gũturanĩrwo na gũikio ministry-inĩ ya gĩthomo nĩguo mathomo makorwo matarĩ marĩhi kaimana. Nyuma gũkũ Keno na nĩ ndaheo bursary ya Mheshimiwa Betty ya high school, na nĩ ĩgũtũteithia kũrũgamia ciana citũ ihinda rĩa economy ya ĩ igũrũ mũno. Rĩandĩkithia rĩu niĩ no njugire rĩnyitwo wega, nĩ gũkorwo kwĩna andũ matarĩ nginya na ũhoti wa kwandĩkithia bursary ta ici, na bahati ĩyo ĩkamahĩtũka. Tarĩu niĩ ndĩna gacũcũ ke Zetech, nĩ ate semester 2, ndarĩmĩrĩhire ĩmwe ngĩeterera kĩrĩa mbeca ici cia HELB nĩ ciagire. Mwana ũcio nĩ ate semester 2. Rĩu ona bursary ĩno ndaheo, na nĩ ndĩrahete ĩngĩ nĩ MP ciĩ kũu, no ndaga mbeca cia kũrĩha 75,000 rĩ, mbeca icio nĩ ikũndeithia? Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.